Asante sana. Ndukereo. Wega. Dina huru. Nakora tuikire thina wa mathaa 24 every day. Yes. I take at least 24 and a half or 23 and a half just to fear people. Just to fear people. Yes. Todo adu tiaga. Na adu thina wa thino tikuga ati nimendete guikara na thayu. Asa nimbenda gukorwo ndithirigwa kanyamukaragia guku social media. I want problems. Yes. I want violence. Yes. Leo kwezi adu nimbendete uguo muno. Na there is one thing that I've come to realize. Ni ati thino wa maundu makaingi maria wikagira hitho-ini thino wa muturire uyu ri. Ni andu very very few manaingira mbirira-ini mena thiri icio. Igatuika ati by the ni thiri complete na igatuika ati mundu ucio ni athie nacio. Yes. Very very few people, especially when it comes to family matters. Yes. Mangiri waitire mundu ri macio no uthie namo macio no uruke namo tondu ndu amenya repercussions zimbo ngituika ni mamenyeka ri numenya maundu mangĩ kuma thutha no riu mangĩ make muciiri ringi na ringi ngai no ariuka oge undu. By the way, I'm saying this because of a story I heard just the other day. Yes. Na rugano ruranjikira kieha muno makiria. Tondu ungikorwo gwaku taru wina ciana ta ithano ri ciana ithano ciana by the way reke twaragie ma tukana haine ni mundu ati twendete ciana ikwari otithiaga oguo ona baba anyu ndamwendete ikwari ni akoragwo daddy's favorite na guka wao guka na baba wao ndamendete othe atia undu umwe ati kuiganaine ni hathiaga ndimenya I don't know. Yes. No muthuri kana mundu ucio thini wa family yo ri baba wao ni ageragia muno ona mutumia is the same kuiganania no hario kaundu keyumiragia ngoro-ini yake ri ni hari ati ona kungithia kana guthia atia ni wonaga hari aratirire ka atia iragwira na ni hathiagaga by the way. Yes. And it happens by the way. Ugakoraga ati ona mwana ucio ugakoraga ati ona nwendete muno kumwariria nwendete kumubangira tu maundu twake ona nwendete muno mukiarangagia na kona ici ingi no mwarangagia nacio no anyita no uri ona ni urangagiriria tu maundu twake niguo every other time. Ngania ni akinyire ni areire eko eha ici. Yes. No ici ngiri ni kwiro wiragwo ona kama ni hindi twako twamutu manduka-ini akiwa ni sawa ni sawa no hari ngoro yaku ni guagira hau. Exactly. Na ni kuma tene tondu na mundu gwitwo ri Jakubu ri ni ari na mwana endete muno uria wetagwo Josefu na nikia mutumeire nginya gakuo karia kari kaira ka nyingi. You getting me? Tondu guthiaga uguo it happens even in family. But the question is kungigacoka ati gutuike ati mwana ucio wendete uguo ri we okuaga ni undu wake ri we witungumanagia pio na mwana mwindugu pio ri ikungiacoka gutuike ati ti waku ucio uria wende ucio agera raini iriku ni maundu maria marakora andu na matikoraga andu makuite aca paga andu me muoyo ono cirayara ng'ano ici ndarayara ni gukena kungicoka gutuike ati ucio kwanja ucio no utari waku ucio by the way utumaga nginya yani ukaigua nginya ngoro yaku ikinaina iva tola ndramenya nginya hari ari ati ndwendaga ona muthenya umwe utuke mutaranirie na mwana ucio no murerete oguo na agakura oguo na andu ni evil. Let me tell you, andu ni evil. Very evil. Andu na dio I really don't know. Ringi na ringi ngiraga ngeuria what are the expectations? Tondu you see mundu urahena rugano ruru ri ni mundu I think is in a lot of pain. Tondu ciana ciake ri uria riu utigarite thini wa mucii ri uria utigarite thini wa mucii uria ratungatwo nio ri ni ithe na nyina ri wanyita eha university magatagata ici koragwo Thika Road wanyita hau niwe utigarite na ne korengia rarikia ange othe ri ni marikitie na me mawira wanyita mawira riu uyu ni question ri uturariria riu horo wake wendetwo ni ithe muno tondu ithe ni amwendete takiri no we thukuru ndari thukuru ni rigitari tiwe we thukuru
is a doctor. Yes. Na tia tike rigitari. Yes. Eni. Na cia guthomithia dagitari ni ta guthomithia uria. Mwalimu mucori. Asa. Mwalimu mucori. Athire wira munene ukimurutira kothi yake ri ina kuu thiini wake. Yes, ne keheo. Ne keheo kina patina na ne keheo. Udagitari ti keheo muthuri. Asa. Talent. Asa. Udagitari ti talent. Asa. Ne guthoma na brain ya mutwe. Yes. Ya kunyita ki maundu. Wanyita. Na riu ri undu uria getuma ngwire andu ni evil ri. You see, nigetha muthuri amenye mwana wake and okay fine, tim ukoro uguo muno. You're talking about somebody who is 27 years old. Ile uyo dagitari is 27 years old. Na nigetha tuike ni kumenya ati mwana uti wake ri. No amenya iri nguga ati riu. Omaru makome maritu. Ni dagitari urathimirwo. Ti dagitari urathimirwo. Ni ithe. Ithere momuciari. Eni. Agoka kumwira. Agoka kwira riguo. Mwana no kimenyo kimathondekaga ni nie thoguo. People are snakes. That is a snake. Ne nyoka, ne nyamo ya thi. Nyamo ya tuko. Na ndekwira. Tajira tiriri. Mundu okite. You see? Yes. Na nui, sometimes taru mathibitari maya wonaga ri. Maya ni ukaiga atiriri ndenda kuona Dr. Flani. Yes. Nwanyita. Ukaiga ndenda kuona Dr. Kata. Kana Dr. Muthoni. Yes. Ni urenda gwika atia? Kuona. Na kwoguo na hari hakiandikwo haria wihoragia ri. Na mbeca irio ri hagia ri. Tondu hena nginya consultation na andu ri. Nigetha muone ri. Okorwo ni ngiri igiri ukariha. No igakorwo ni we urithie kuoya. Kuona. Tondu kuria kwina turumu tuingi. Nwanyita. Yes. Kwoguo tigagirwo no atwaro kariku. Karega gake. Ugakimukora. Imagine. Taru ugakora mburu wakwa. Yes. Na kirite acuritie nginya nyamure cietagwo stethoscope. Nwanyita. Nena maitho. Ena maitho. Ena gatanda karia gakurora mahoha. Kaige. Karetwo nginya nyamura gitisho kiria kinene. Nginya gitisho agwetereire. We handu uke mwira ni murwaru kamwira we ni weithe. Morio. Adagitari na dinoka ni undu wa kurwara. Gwera ni njitagwo. Niere. Njitagwo Kamenjo. Njitagwo Ngugi wa Njoroge. Na gwitu ri. Gwitu ni ha Gikuyu. Yes. Ngwicia ndu waigua Gikuyu. Gikuyu ni ndikuiguite muno. We na githe tiwe Mungai. Ni njitagwo Mungai. Wa Njuguna. Yes. Githe tiguo. Njitagwo Mungai wa Njuguna. Family hana atia mamu anyu ikaire atia mena muthuri ucio ngi. Matire na kauru. Matire na kauru. Niguo. Ona tugukoretwo twaria na muthio muthi. Na twakibanga na tondu tubataire guthii gucemania nake. Ni wega uguo. Na njoi tukuona no muthi hwaini. Riu nie na nie ri ona ndigukite haha ni kurwara. In fact ona ndire murwaru. No ni undu ukoretwo thiini wa ngoro yakwa ngona ti wega nginya hau riu bururi utukinyanitie na bururi tondu no hakinye handu nduike ati ndi nguma thiriku thino na ingituika ni nguma thino ndina thiri ino ri undu ucio nanie ona ngai ari iguru ri no ni utari mwega takanjohera ndanginjohera ngai no age kunjohera ingituika ati na githe muri ndurakiona miaka yakwa riu haha turaria nawe ri ndi muhuru miaka riu 72. Raila ndigite na miaka mugwanja peke yake. Na niye riu birthday yakwa ri ya 73 ri nona mwaka uri twaingira wa 2024 birthday yakwa ri birthday yakwa ni ya mweri wa kanana mweri 4 na ndinagiuka ni undu ati ndi murwaru ni gukira rukirika giharukiro no akiona hena raini nene haria nja hena raini no reke ngwire horo ria ngukuherire iyo raini ndukumiona ringi iyo raini ndugwiciria horo ayo ringi horo
Weke atia. Tuko kia bao keruta wame uruta macicio. Uigirire hau. Uruta maitho igirire hau. Ucoka we thimo mikurumanie. Ucoka ndigetha ndikagutuika he mundu ngihura important. Ucoka riu ri murango ri. Wikire karoko kana mekagira. Ukirwo gokome gatanda-ini. Exactly. Nigetha ona nasi ure kana mundu ai receptionist agiuka ri. Niakora wina client. Morio. Kwenda ukwenda atiriri. Mundu rume ni kwiyumia. Ena rucio rutire rwaria mundu tondu rukinyu. Mundu ariagwo ni maundu maria mekete atia mahituku macio no mekaga atia maria mundu na niiri ndauma Gikuyu na ngoretwo ngimenya maundu maku ni ngoretwo ngimamenya ngirumirira kumotene atiriri tareke nguri ati tataguo ri tataguo na githe ndetagwo wa maitha niguetagwo na githe ndetagwo wa maitha ta umurie atiriri muthuri wetagwo ngani uguo ndakwira ri umurie kana ni umui ni amui ni agukwira ngoretwo ni ngirumira maundu maku wega kahora tondu ni ngwenda gukwira ati tabo hingure murango reke turikie hingura murango nigetha riri ugetua ko nguthukira yuke Morio hingura murango akihingura ki murango ahingura murango mwire atiriri niiri ndie kindu ndirenda ati nie ndie kindu ndirenda tibia ndikwenda ndire kindu ndirenda no kuga ndauga umo wa ngoro yakwa umenye no nie ni ndauga atiriri tondu matuko makwa maria matigarite ndirona tari mo maingi ni matare gukira maria hothekete ndithi no ri ngwenda gukwira atiriri Morio nie thoguo na kenjogona ucio ni mukureri nie ni twari na maitoguo ti thoguo ti ucio witaga thoguo nie ni twari na thoguo na maitoguo nie twari nake ni tondu ndeto nacio ndui mundu ni mwana kuaga tuhuhika na ndeto na gakorwo na thina wa meciria niko gukwirite Morio hingure murango reke twarie we wanyenda ri ndari Agikuyu namba yakwa ni weyo Ndathie reire na kagoti akamukwanyo ukaimba gucuthia ukorora ndarehugura aikoroka stairs ona ndarahuthira lift ndarehugura akamukwanyo gake wagithukaga ndaringia mission accomplished Mono je ndagithondeka mundu ungi au ndo gacambani ukona ucambanĩtie na ngoma mwenyewe rĩmwe nake mũraterete ĩmwe kwa ĩmwe na ngoma ni hau gathoma nĩ kega ona wakona hau tondu ni maundu macio ru no nginya macovwo na kindu gitagwo diplomacy yes kindu kia mbere ni mwana kioneki aria na nyina amurie kana gathuri getagwo gathagu ati gathagu ngugi wa gathagu ona mbere ya nyina ri tata we werirwo ri tata guo wa maitha ri ndakoma kurera wa maitha no we mundu wetagwo tata wa maitha no we gathagu gathagu ngugi wa gathagu ate ngugi wa gathagu ahari Agikuyu ni umui muthuri we ho utari muraihu muno na ti mukuhi gogo ni ndamuririkana aturaga ku areo muoyo ngwenda kumenya uguo tata tiri ngwenda kumenya uguo waiga mwana ucio atia one mundu mugima wira miaka 27 na niwe mwana wa rwendo ni mwana wa rwendo wa muci ucio ati ndurenda ati gukua ati na thiri ati ndurenda ati ati ukoretwo ngihera meia maku no kauga ati he maundu ukutiga wa umbura no kinya meia maku nigetha umbure Kristo igite mundu umbure kana kwera thino ti njega that's exactly what that man did. Yes can you imagine no menya ri kumagia hau uguo uyu ndagitari tondu nake ri ni akwenda kumenya umari no nginya
na we tiwe first born ri nake mamu wao ndarera baba wao amwere mwana no wagathagu no wendete uguo no wagathagu na kwani thakame ya gathagu wendete thakame yaku no amiregire na mwana ucio wiheanite kwiheana ate waugire nginya ni kama wendie nigetha athii athome urigitari heka buroti gaku kangoigwo wanyitire ukuite nake kanuthu ukiendia athome ni kaba athome gathagu nake agathuka kuma Gikuyu na mukwanjo maragia na wa maitha akimwira mwana ni atuikire rigitari athondekanaga haria Nairobi ni ho athondekanaga yes gathagu wake haruruka okakoria murio akirirwo no riu tiwe first born ate gutuike ate ni mwana ate uyu akihikite nake ahikirwo nake ndio kana methagwo Kanyuri akanigwa ariko ciana icio ndio letwa ria Gikuyu ndio kana methagwo Kanyuri kindu ta kiu uguo okauti Kanyuri Wamuru no Wamuru ri Wamuru ngwiciria ni uria tuita riu Gikuyu-ini tene ri hari na kawana kari ho enge ni ungiakirire wone ta mundu ungiciria amunire muri othe wakira nyina ngari athie na hau uguo ethe mundu no ko no mundu ta Ngoni wamukire Ngoni ni mukuranwo muno ona Gikama tondu ri itura ri ndi urakirora nginya cura itigakuranwo muno we ni we ndio uramwira ucio ni Wamuru yes riu ukirwo gukirwo ati ukahonoka Wamuru ri ni ucio yes riu ucio Kanyuri ri riu ni ucio ndakwihoro wake wakugio na kuja muthuri atekomenya muthuri atekomenya ndagaturanirwo na ciana icio by the way na kareranirio hau gatagati-ini akoragwo ari oho tondu kwi micii by the way ciana itako ihanda-ini onaki kwi micii koragwo handa ungihanda marugamite haria ri gutire ni wanyina no gutire waithe no ri ungi amodo ni moiku mago mahana ogu mano no wethereire kaundu ga soso wanyu ni ugukona ona ni ugukona heithe no nginya ugetherere muno mukinyukirie kana ukunderie maundu maku tumitugo ngiambirie gwetha mitugo riu kana matu no ati gutuike ati cura uria wiragwo ati ng'ania hana ng'ania wao kana ukaigua ati okoni Saimo ati hana mamu wao kwi micii ukoraga tiguo kuri riu no Kanyuri nikaingiraga mundu waku nake thina ni atiriri tondu ithe ndamenyire na uyu ni wakuria nyina ri no ria nyina perception yake kuri ithe uyu mumureri ri no nginya akiri guthukia mucii wothe no nginya akiri guthukia mucii wothe ono kungirwo uria kwiragwo ataka kusasi kazi ni kulea ni guthukia mucii wothe yes mundu uria mwana ucio mwana mugi ri ndangi prefer uyu riu uyu woka ekugwa ona ithe mumureri yes wanyita no kironda kiria wekira mundu ucio tironda iria ciohagwo na bandage tu aca nikiria gia guthambio muthenya nigetha gikahona na kuyuria ciuria nyingi muno na ciuria itari niki giatumire mamie kiogu haya kiu ni ciuria kia mbere agire kumenya niki nie ngoretwo kuma hingo yori ona ni mami to ndiroiri ndakiagua njire ndakiagirirwo akinjire nie njagite ona ni kumenya niki no nirona mamu wanyu agiuka gukwira muri tondu riu ni ukinyitie miaka riu ya kumenya miaka 25 wakinyia ri nduri mwana reke nguhe uhoro karathi nguhe uhoro thoguo ri riu makino nginya bienda thogu he mwaka wa agacoka thutha he mwaka wa 1994 ri thoguo ri he tumitugo ambiriirie tutari twega yes na tumitugo tu ambiriirie ri twari twakumagaraga ringi agacoka thutha wa thiku 4 tondu hindi yo maira mari arutaga na igane athia kuraihu no ni ndacokire gukimenya ndakirio wika hari o mundu ekaga atia atuire nake na ni thiini wa harakati yo ri he gathurikana guku Gikuyu getagwo Gathagu nako
Ari o kathuri we. Mwana kega hindi yo. Gakukara ke njuragia hana ate na njikaire atia. Niki tutari. Ndi mwaga kindu na thibitari thogu atari ku. Ndwarite muno. Rau ni eri ngeciria njokie ngalo. Ndacokia ngatho tugikugia muri. Ekurema. Ekurema. No thajira mundu ina meciria ma muthemba ucio ni mundu ina miaka 72. Wina meciria ma muthemba ucio maguka guthukia tondu hau ni kubanga ti guthukia biu kuri maundu aguru ukire namo ukue namo yes na bathiri oro uguo simple yes tondu ni guthukia wathukia na wathukia kiondo giki githiete in fact ni gutirihwo gigutirihago nikio wathukia yes muthuri ni kurikia ararikia kurera ciana riu tanjira atiriri ici ingi ciothe ri ekuga ni ciao ona cio ndangitikia ni ciake riu na ngikorwo ni guka mugakorwo ati mahana nyina ciana ihana nyina na nikio ndagwirire ukari ya kanyamu gaku muthuri ya kwihurithania muno ya kwihurithania muno asante sana. Mambo tukae kama tumefurahi bwana. Yes. Hii mambo ya stress na depression. Tuachane nayo. Yes. Kana mukani wona kohana tota gwikara we mukani. Ona maundu ria matarathi kurigana na uria we ubangite kana urona mabataire guthie. No mathukagia mundu. Ona kenda gwikara we mukani andu makona nduri mukeni. Ona ndaigua mundu ugati that is a plastic smile. Wakoraga ati utindeketwo ni maundu no ni urekira that stone face kana that is etagwo ati uthi ucio wakuonania still going on. Yes. No achoka ingira nyumba ri wathi ukahingurira mai bafu ukarirai ando gutikiriro kiega ta kiu ukarirai yakorera ula sawa inde nio ukarira ndo maya kana maithori marau makane mai mara mauru maratino ingiriirie ri ene manene na ni maguthuthite ngoro na mageka atia na mauthinekania tondu maundu mekuo by the way people taru tuge andu ni kuri andu mana lose mawira biashara igathuka ni kuri andu by the way who have been backstabbed by people they thought were the best in their lives. Yes. Maundu ma muthemba ucio rĩu ona wi guku uguo na wikirite hii sura tu ya kawaida ni uramenya deep down in your heart you are bleeding. Exactly. So hai kinya handu na ni gukiri riu andu matikihana inie hinya kuri andu matoi gwitiria koritu kanini goka akora ngamako marekitwo ngumu kuri andu engituikaniria ri ari no itagwo password no iremu hota riu o mundu ambitwo na riumba ria kwi mundu wa ngoro huthu yo ni paso kaundu kanini kamo koro uguo no ukumenya ona ruguo no ukumenya arigini wa mundu wikaraga mukenu no keyumia na niko ikaraga wina kawara kanini tikoru aza na kawara na kaugi kidogo ngai agakuhe ugi wa kuonaga mbere maundu magikatia makihingizana ukahota kwibanga yes na gathuri getagwo riri gathuri getagwo Julius kerigite kunjira ngugeithie ndageithika muno na gathuri kau ni gathuri kaire ga story gakengenia muno makiria he has a friend and he told me that a friend of his yes gathuri aria metagwo kaha yes gathuri kaha gathuri by the way ukoraga umuthi umukoraga ena ngari no itagwo kiria Toyota igana ningi mugicemania nake hindi ngi thutha ciumia igiri ugacemania nake na Mercedes ino C180 na njeru agora ndirathirio haria kia Burundi showroom we ndiroya gaka ndaiga atiriri gakari gakari njoe tondu riu ona mama ni atindaga kinegena kunjuria igana riri ngari ino KAP ngutura na miaka igana ndaiga atiriri ndime dispose na ndirakira turedini kari go turedini capacity na igana agora rekira turedini kirota na ndirakira turedini ndakiri magana mana na gari ya milioni 3 arekira turedini
Kaka. Yes. Mugicoka ningi gucemania. Mugisemania ndio wengi. Yes. Ukarigo atiri kama zinde zindi aratwarire ku. Ena wici. Ena wici. Ukaigua ngwira atiriri. Heka biashara kana umirie ndiramba kwendia ngari iyo. Ndirona riu tubia tutu ino ina wana ndiramiguri 1.2. Iria ndiramedia 2.5. Ndamba guthura tuthendi tu. Ndamba guthura tuthendi tu. Kwa kuri makoma meku andu aciareke ngwire. Ora. Ona ukigua akomerire ugo mareka. Mundu cikaraga. Ndari kindu anyitagirira. Aza. Riu gathuri kau ati hindi mweri. Na ni kahakaha we. Ndakura ni kahakaha. Ni ekugura nyumba ici ciendagio. Ici cietagwo atia? Off plan. Yasa, we nyumba gakorwo ni ndiku na akagura. Na arikia kugura nyumba icio iguciendagio ri ici cibukorwo ci mafurati macio ri. Akigura imwe. Yes. No menye ni mundu mumwe kahakaha ri. Ndagurite ya iguru. Asa. Agurite o ya thi. Waima guku parking ndwe guku rungu ukaragwo gwikiria. Ni parking. Ngorobe we ngita menya kana ni ngoroba kana ni ground floor ri. Kule gwagurite. Akagura nyumba. Akindu milioni ta 5 uguo na mbia iguru. Yes. Na ti yake ya guikara. Aca. Yakomborithie. Akomborithagie. Riu ri agacoka tondu muthuri kahakaha ri akagia ndugu na muhiki urutaga registry guku magoti-ini. Nwanyita. Yes. Na agakienda muhiki ucio muno. Nwanyita. Yes. Riu muthuri ucio agacoka agakira muhiki ucio atiri ni ona kiria ngwika ri he handu hega muno tondu ni na guku ikaraga ri ni none mone gwika atia ni gukaga no handu hega muno ingigutwara what you'll do tondu rent hau ni 60,000 ri na guku we wikaraga ri uri haga 35 nitiguo. Yes. Wongerere 5,000 cuke 40 uri hage 40 kari haga 20 na ndi kari haga 20,000 ucio ni kaka na akamuingiria box iyo na ndepire hago akautire akamuingiria ila akaunti na akaunti na litoria mwana litoria kabuni akire litoria kabuni aikaro wono kitaga akarejista makao properties orare akore vengi kaka makao properties rigere ndio rakirora no yes anyita ndio rarora no bandi gwisia mwirite nyumba ni ya 360 igwisiretie ya even more than yes akamwikagira mathabu akona uyu angejikagia 40 no anyita yes akajikia 40 ni ndesa wanie na nyumba ni yakwa kogo na nogo that project ka nyumba yagikorwo ikirihwo mweri na nyumba ni yakwa. Yes. Ningiona ko irari hwaite na muhikino waku thina wiha. Na guku mirimani wetagwo mirimani kana kirimani andu ni mareciria muno thina ni mwarimu areke ngwire Julia njira ya atiriri muhiki ucio ni ahurukire nyumba iyo. Yes. 2 years. Yes. Miaka yo iri tondu thina munyakore wiho ni atiriri ndungiuria ati mwene landlord wa guku nu ndimenyekaga tondu nyumba ni imwe mundu aguraga imwe kana igiri mwana ndumenya no wagura tondu iguragwo ringi gacoke igakomborithio tari wona yo ngithie guku Kirimani ri ugure nyumba imwe kou uwendagirio ni kambuni na woka kurura ku na mecire ningi ikorwo cia kwendia na kina gukombora tondu ikoragwo cio guo ndungiaga nyumba tugetu ati specifically ni cia ki ni cia kwendia icio ciendagio na no ikomboragwo koguo na mundu angiuka kuone ukirora kou ri ni ibangu ndiramwira ati ndiragurire yes acoke riu ningi akuonage ona ni urahikanirie no arehe mutumia na ithe ndagua ona ni bo witu bethe tiga nuguka ucio no angarutaga wira Southern Sudan ndokaga muno no ne ararehire mutumia wake ena kairetu kanini gathaka kega muno geku na ndokaga hingo ciothe na umwonire ma weekend wena shopping. Yes. Na tondu ni nyumba yaku urathie ri akire nyumba yaku we urathie na ni maita nyumba icio nicio itigagirwo agent ko wethaga agent wa ukurihagiria exactly koguo agent ri
Werethi yako ya mbia kawaida. Ndari ona tikwa we tondu we maracemania na mbia bengi. Icemanagio nacio bengi. Itikoragwo na maundu macio maingi. Aca icio by the way ni muico wa mweri mbeca ugakorwo wikite atia. Uikeirio. Na ruka ire tukakwa kuikitie 40,000 ri. Na ni gaku ri. Na githie tonda mutumia waku agikuhe maintenance. Ona ri akerete. Ici motari cio uragitwarira mutumia cia kwĩbaraganya mweri cia shopping. Na no were ngina rĩngĩ nyũmba icio igũragwo na atumia matiĩrwo. Yes. Wakandwĩrĩte mutumia waku. Tondũ rĩngĩ wĩna mita 5 handũ ũrathire ũramenya ũcikie hau. Na ũragũra na kambuni. No anyita. It's the name of the company which is buying by the way. Yes. Koguo rĩ nĩ kambuni fulani yeka atia. Yagũra. Koguo rĩ na account ĩyo no ũrĩkaga atia ũrĩkagia kĩ? Ũrĩkagia mbia. Rĩngĩ na rĩngĩ ona atumia cio matimenya nyũmba icio nĩ ciekire atia nĩ ciagũrirwo. Koguo na kũu ndoĩ kundu nyumba yekire atia yagorirwo ni mundu kathuri kariraga mutumia atiriri na rucio ndona tanga uma tene yes ngauma tene tondu riu ri ndui turathakira ruiru ngovu turathakira ruiru Kwena captain's cup. Hano ya thuri acio by the way. Marikia kurandi ko mahinguraga thimo thaa 11. Ndo ri ukithiri kuria kosi ni ndungikioya thimo. Na mundu wa kugura ngari umothe akendia rucio. Ucio ndakona rugano na mama. Tawe urathi gwiciria kwendia ria yaku. Nitope njetaira ngari tope tuikara thina ciana. Ndemere mubango na ndinaguo wa kwendia ngari yao. Nigetha ugure wizi marethiaga na ki nigetha ugure wizi ate mbeca icio cikorwo ati njikie biacara-ini kana ate he kadiru kake kaumira ukoraga atumia acio ene athuri acio ri acio ndirakwira acio ni makoragwo na ngari njega yes wakora mundu cia na mutumia ucio na van guard ni wathiaga nayo kana ni Sunday extra ni wathiaga nayo murume ni watamenyekaga wega kiria biu athiaga nakio tondu ukana giki hwaini rucia goka na kingi kana goka na nduthi nduthi iguru ni ndiria ngari ndiria na maikara gari ya babu. Ndirie. Koguo onani no horo akwira mutumia na ngari kuria thire. Kana ke mutumia na tindalagira no horo icio ti party cia stories yao. Mararia kiriu. Mararia ki. No cio niguo maica make. Na ria gurite nyumba. Mundu ucio tikahaka. Mundu ona ku convince mundu wa judicial registry. Kamu ya box. Moiki wake. Tena mugomboreire. Ari mugomboreire nigetha hote guthie ku mbeca icio ararihaga tondu akiri wira mwega atende guteithagia tu shopping ndege guteithagia no kama oiko rent ri no kaingi na kaingi andu mariagirwo rent ni ukoraga ni mundu utari wira no riu agikorwo wira ri riu mauri macio mangi ni kuimbiriria na mendagwo andu acio acio kuimbiriria mendagwo muno tondu matire hinya wa gutohoka acio matire hinya wa gutohoka no kamundu ka rent thia gwithia kindu kingi ukaigwa jambi ore twari ha nyumba muti uria ngethaga by the way ni hindi uraruta kiro etera mwico wa mweri etera rent uti ari rent ni uguo utire kindu kingi ukona ndakienda rugano ru igakora kukungu wi hangio nawe no riu uyu ri ni urakira ugakora in a month kiria muhuthirite nake it is in excess of 60 na kou magana no ni arakira kamenya nyumba yake ni kagatia ni rihagwo koguo mbeca uti handu aratera mbeca ini kambu ciake we ini kambu ciake cie sawa mbeca iria arate ni ciake cia muhuko na kaigatia no ingiteire kundu kungi handu hangire ingikiri atia ingiteire riro nyende andu tacio mundu ndakora andu acio tumandi mayaga muno ukona mundu ati uti undu mugiaga aguraga keheo muthi akendia rucio ukaigua rucio akiuria ati na mundu ukioneka aroria broker uyu aria meri we sawa kana akaria 50 kana akahia na maiza magathio na mbere anyitagia kindu nguo ati aria thina anyititie kindu nguo tiagetha ati mbai ongerereke kana mbai ithie wega andu kundia kindu ni atua umukoraga no kinyendie umukoraga burudi na Mercedes oyo aragurire o hau aragurire arenda kwenda gucokio ku showroom yo na andu acio ngimoragia na igana rire riakwa nironire mwene those people andu acio mathiaga kakaheo they do very well acio matiendaga itheru asa umuragira thimu ukaigua ndiraingira iramba
na nä ekuoya ukaigua wamuria ati kawina ko tondu aigua ta wi kuraya ndirambira kuguthå kahåa weko ndä caina rä u ngä ta må tambo wa gå thondeka irio cia ngå kå nendagia ngirangirä te å kamå kora harä a hamatini wa rå matirio nä kå magä inana marambagä inana må tambo wä hau matindi atahå thagä ra wa gå thondeka irio cia ng'ombe arenda kå gå ra athondekage na kwamba kå iga gwake må ciä tä kwä na nabasi nene nä kwarä ambaga gå thondekera arathondekera irio kå u gwake må ciä ihoro atä agakorwo nyeki kå u gwake nja akendia meri ä rä kuma hau kona å kunä ka matimakaga na mathiaga wega tondu no matimakaga nä kå hä a kana kuona guaga må thä nä ona rå cio nä ahä kaigua atä na tå mä gå nda twagå ria na harä a å guo harä a njunja tå mä gå nda tå ndonia tå twendeirio nä mä ici tondå ndä rakorire hatemetwo må taro na itinga na ndaramaka we å gä kendia kanyamå å guo kana å igue gaku nä kaiyä two gå kwana ndå ngä hota kwaria å rä kiraga wekera rwä mboka å rä å kaima ramenya hena broti yakwa ndä rona tarä kå iuera iu nenda å karoka o rå ci ena må ndå å ä kå rä a kwa mä gå nda njuja asante sana agithio nä må ndå wä tagwo njamba wa makutano mesalimika sana araiga mwana å cio å ciarä two nja ya kä iko må thuri atakå menya nä wä tagwo wa muro rä ndiä nä tå gwetha andå nä megå tå å horo kana nä kanyuri kana nä wa muro agithio nä må ndå wä tagwo rä rwa kå rä a må gumaraja nä hä ndä arahä hia mbembe voi-inä akä hia mbembe maikara maica mega mbembe tha ici mbembe igä rä ngå rå kwagä guikara maica mega nä kä kä andå mendaga eke ngwä re tarä mwerathi å ngä kora nä umä rire wä ra umagä ra å gä thiä na gå kå runda rä gå tihandagwo mbembe rä u gaka gathuri kana nä mbembe cia må gå nda wako ti cia kwene ti cia kå gå ra nä gathiä gakaohora karakohora mbembe ciako gagacoka nä gakä tie mwaki harä a hakuä na ngä ti tå maka nä ho karahä hä ria mbembe maica mangä ona å ngä rigagwo karigwo må ndå nä kä kä ngändaga handå ha å gä thiä å gaikare kå ndå gwä tagwo gä tathå rå kå ndå tangä hä hia mbembe matiendaga kuona ndogo kå u å ngä akia ndogo ya kana no nginya å ke kå rio gwaku nä kä kwä na ndogo å gaga G4S makoria nä kä kwä na ndogo na hä ndä ä yo we nä mbembe å rahä hia na nä cia kå gå ra iga gitathuru icoke uthii ugakohore mbembe ugethi yo mundu wa gitathuru ndungimukora akirima ka 50 by 100 araruta kuona ati arimite 50 by 100 na kugatia andu akomborete ona ruda re mena ika ithano ri akamawatho ma matiitikiritio mahandaga nyeki na miti matiitikiritio hande mbembe mawatho Ragaka gathuri ri karete mbembe nginya ngiti gatigitio gacira kako ingiria ngari karete nginya mbembe nginya ngiti ricio riu kararia ri andu akwanda mahua ri na matingirio ri ndwekathece mbembe igiri kuria maikara matiri horo wa mundu kurio gwake ni kiareka aza na goko ri miambato eno ukona ku miti utamenya ka kwi misi andu ikoragwo kuu ni maiguaga ona by the way nginya mwikirire waku wa kiria wa rugiri ungirora matiitikagiria ngiri cia maiga aca ni mendaga undu megucuthia makona kiria ureka ukoraga mahagikanitie kiria citagwate tumahua ari mendaga kumenya gia mareka riu gathurira zake akimenya ni mbembe karahia tika karia yumbura tondu gakirimithanitie guoko na mahiga ma naini akabatia kothi 12 mandaru Tigaritie ndeke 13 urete kabebe ga kweheria na tigakere ari
tiga tisi cia nyona mundu akiururia guko na huru baruri urite kauga kweheria ri na kwanza ndo ni fresh wa kauna hau wega mundu wagakohora hau ona tuthuri turathie na mbere na kuria mburi tha ici ni nyonaga ni tuga na mutigari uke na mburi theri mwagiuka na mbembe tuhihie turamenya kimera gi sawa tondu kundu kuingire uri ni nguru mbembe ni nguru ni ciambitie kurio ni irahihio na kwena kundu kuingi ni kwina wici wa mikohoro mikohoro riu no akimenya riu mahinda maya kuri o mundu turagetereirio hande na wiki ati no rimire agietereiria goka gukiia kwanza riu cio cia mikohoro ni ndu andu acio guthie kuhihia nacio ni uru baithe tondu kaingi na kaingi andu acio kuia mikohoro ri matiaga haha barabara-ini aca maiaga thiini wicire wina mbembe tondu ni urona ici barabara-ini ri ugicoka na kutonya na kuu thiini ri ugaga mbu na ni oru baithe wita riu ona kwe maraiite mboco ciakwa na ni akamunya kumucimunya ni utuko no ndio ka amunyite utuko no anga utuko tarauka masimunya utuko aramunya mboco ta hingo no ri kuraura wega ri hinda ri kuraura ri ndo ni hinya muno gukorwo mundu rathiuruka area yo no mundu ramunya mboco ni desperate muno bebe no mboco Oikayoria mukabe omwe umenya atiriri uramunya ukue na ikunia nigetha uthie wanike ukahura na imagine gukuhura mboco igakinya ici mukabe omwe uta imagine onyere atiri uguo ni atia ucio ni mundu very desperate mundu rakuya mboco ucio ni kindu atangiia tondu wariri mboco cie wira no mbembe mbembe warikia kuya mbembe nduri handu rathie gwika ati it is either irathie riko direct irugo iki mutungo murie kana githeri kana ya kuhihia exactly kana muhihie no mundu uraiya mboco hena wira ucio riu ucio hena wira ndegetiwe kapia au aza andeke kuhonia hau aza ndukimire hau aza tondu nginya uri undura na nigetha yunuke no ambe omianike nigetha uhure tondu riu ningi kuruta kamwe exactly ni wira na ndurakiya ici twangiuga tene ati ni mboco itakiri ku itari nyumu ndro ticio njua ici ni nyumu na ni hindi no kwina mbura ukaingira by the way juragirwo ugakua ikunia rimwe ukiararaga kuguo ikunia rimwe wacoka icoka riu agithie nacio igathii kauma mboco mukabe omwe ikaima mukabe omwe wani thakwa ni kawiki ng'ima akuhura mwena mukaguo mukabe agaici cia kwa Mansaimo mama cia kwa Mansaimo kande muhunagia tu kogikatea muthuri katea maina ibaro ndirakorire augite mutondu aingirite mugunda wake agakora cikohoretwo ciothe bebe na centro reke ngwire centro and I'm telling you miaka ngiroka ta 10 uguo yoka ri ni gukorwo na ng'aragu njoru muno gukorwo na ng'aragu njoru tondu riu ri bona andu ngituika uri kirima giratu ni gutigana nacio ukauga weri kuringana tu maundu turi ureka ri akoo ni mbembe icio akoo ni mutu urabata no hote kugura mutu wa ngima nduka-ini ukaiga acha ikai ni kare mathara ora thara ni maiyaga mikoreo ngwire sawa akoratuika mundu wetagwo Joe Biden ni Joe Biden akoragwo ku kuria US kuratuika ati it's like he's suffering dementia oi wasaguru ni ati aragicukite ndaga akariko kuria ngari yake iri anene aria magiciria ni aramenya hari iri akagathie njira ingi marona ni athie mwena ungi ni gutengera maratengeraga kwatika na no menya ni mweri mwaka niguo marathurana mwaka 2024 Americans by the way are going to the ballot if I'm not wrong no akimenya he's the president of the most powerful nation state in the world tago Joe Biden kwatika ariga na ikara kariga no tini kija maritwa mandu
Nĩ gũgĩthondekwo. Andũ acio na tondũ nao matũthekagĩrĩra rĩ. Nĩ gũthondekwo. Nĩo mena thibitarĩ iria njega biũ. No marega gũcagũra Trump. Gũcagũra Trump. Ona mahota kũmũcokia na rita rĩrĩ. No mamũcokia. Nĩ mamũcokia. You never know. Asante sana.